Ihiga riri urona haria ni matigari ma ruthingo rwa irathi cia cukuru wa muthingi wa Engamba mwena wa Kitui ya irathiro. Kurerikana miaka 27 mihituku ekinai mahithukire cukuru-ino na kuraga murutani munene guku magitiga arutwo na arutani na nguraro toria muikari umwe wa itura riri aratariria. Wakatufahamia hapa wakaoa mwalimu hapa kwa umuti na ndio sasa ikawa wananchi wamejawa na uoga. Thutha wa tharikira ino hahuhi gitamba itura riri aciari makiruta ciana ciao thukuru-ini ino na ingiao magithama itura riri thutha wa ekinai acio kwirikana ni meyoire mugunda uyu. Wananchi wamejawa na uoga wakatoroka mashambani wakarudi huko. Sasa kutoka wakati huu mpaka leo tuko na sita nyingi, manake makao tunaishi huko ni kidogo, tunalilia kutoka huko turudi mashambani yetu. Rĩu nĩ rũcinĩ rwerũ thutha wa mũmbunge wa Kitui ya irathiro Nimrod Mbai kubangira kĩgĩna gĩa gwaka cukuru ũyũ weru. Thutha wa cukuru ĩno gũtherera na kũhingwo, cukuru ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ na itura rĩrĩ ĩrĩ makĩria ma kilomita 10, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciana nini iremwo kwambĩrĩria cukuru o nginya cinenehe cihote gũtuĩkania hinga ici thabarĩ ndaya ya magũrũ. Tumeweka 1.6 million kujenga classroom 2 ndio tufufue hii shule ambayo mheshimiwa alianzisha, hao watoto waache kwenda mbali. Ceceni ya borithi onayo nĩ gwakwo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ Engamba. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.